mahĩtĩtie mũno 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 mũno. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩetĩra gĩthurano, gĩthurano 2017 na katiba yarĩ kuo na nĩ wamena na ABC nĩ yarĩ na matokeo, na ũrahe president advisory hĩndĩ ya gũtigĩtie mwaka ũmwe gũthiĩ gĩthurano. Gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩtwarwo atĩ mbunge ĩbunjwo, ningĩ gũthuranwo rĩngĩ. It is very expensive. Tũtingĩtĩkĩra maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ũguo Maraga o ũguo eharĩrie kũinũka, nĩ eharĩrie kũinũka o wega, atekũgia andũ na atekũgia economy, tondũ kũbunja mbunge nĩ kuga mũthure andũ angĩ, na mwathura andũ angĩ rĩu ningĩ ĩyo nĩ hathara nene ya gĩthurano na ya kwambia gũthomithia andũ erũ wĩra, na gũtingĩhoteka before 2022. Comfortable na members aitũ thĩinĩ wa county assemblies arĩa tũnominatĩte na arĩa me nominated thĩinĩ wa National Assembly, twĩ comfortable nao. Nĩ marutaga wĩra witũ wega na maga push party agenda na ya mũingĩ, andũ arĩa matũthurire wega, na twĩ comfortable na ũguo. Ũguo ithuĩ tũkwenda kũũria atĩ gũikare ũguo kũhana, no mũndũ kana Chief Justice o wothe ũngĩenda kũ implement ũndũ wothe thĩinĩ wa katiba, akauga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ti hĩndĩ ĩrĩa tamu ĩrathira. Ta rĩu ũngiuga ũrute mũndũ gĩtĩ-inĩ thaa ici na ahũthĩrĩte mbia cia thirikari gũbundithio wĩra, nĩ mbia cia mũingĩ ũraitanga, tondũ ũka ningĩ ũbundithio ũngĩ gũthondeka wĩra, kũ represent Wanjikũ ũrĩa riugaga standing orders, nĩ maũndũ maingĩ mũno na gũtingĩhoteka ũhoro ũcio. Ũguo niĩ no nyende kũria president wa bũrũri wa Kenya aigino rĩtana rĩa Justice Maraga rĩa gũbunja mbunge, tondũ ihinda nĩ ithiru. Na njũrie Wanjikũ, andũ aitũ arĩa matũthuraga, ona ithuĩ enyewe tũgĩtĩkĩra gũtukania arũme na athuri hĩndĩ ya ithurano, tondũ tũngĩtukania atumia na athuri o ta ũrĩa katiba yugĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩ nominatwo na mbia cia mũingĩ tikũhũthĩrwo mũno.